Mamwe mamaria tukuhariirie andu 13 ni makwire kiroko kia umuthi mwena wa Mega Moro barabara-ini nene ya Naikuru guthie Eldoret thutha wa matatu area moima kuguthwo ni rori kiroko kia umuthi. The Senate's impeachment process was procedurally sound and does not warrant judicial intervention on grounds of unfair hearing. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza wikio ja thutha wa igoti gukindira kuhagurwo gwake ni bunge ya Senate. Simulisema nisomeshe watoto. Si nimepanga mambo ya madarasa. Si nimepanga mambo ya walimu. President William Ruto kuga agatwirwo shira na wira uria arutite githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027 akiuria atongoria mabe marutire muingi wira. Ruto 13 ni makwire kiroko kia umuthi kumana na mutino wa barabara mwena wa Mega Moro kaunti-ini ya Naikuru barabara-ini nene ya Naikuru guthie Eldoret aria mekiritwo mukonde gukua ni arume anana atumia ana na mwana umwe. Mutino uyu ukuruhanirie ngari ya ukui wa muingi ya Kitale Sacco na turera iria ciguthiaga mwena wa Naikuru. Maya ni matigari ma ngari iria kuratuika kumaga mwena wa Kitale yerekeire guku mucini wa Nairobi. Ngo nekirite mukonde uhoro ya kiuga ona ndereba na tani boy a kirori giki ni makwire mutino-ini uyu. Na hii lori ili lose control ikaanza kuyumba ikagonga ukuta hii yenye imepasua barabara katikati, ikagonga hizo ukuta 20. Baada ya kugonga ukuta ilifuata hiyo matatu nini yake ikatoka hiyo container. The container was carrying coffee for export. Na hiyo container ndio imeleta shida yote, ikalalia matatu na ikapeleka matatu mpaka kwa mtaro. Gutire mundu honokire mutino-ini uyu na oho thirikari ikiurio gwika mituki na kwararamia barabara ino kuona kihiri kia andu ni makwirire mutino-ini uyu. Ajali hii ilitendeka kuanzia saa 8 usiku. Tumeweza kujaribu kutuwezavyo kuweza kuokoa tuone kama kuna manusura, lakini hakuna manusura wote ambao tuweza kuwapata. Wote waliweza kufariki. Gerifotera shesheni ya Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru nitagwo Wajeri wa Kariuki. Oge kuhurara uru thutha wa kuguthwo ni ngari ya mira riria megukiraga barabara makiingira thukuru. Na kuringana na Lydia Wagishi uria ni murutani thukuru-ini uyu mekumite PE kiharo-ini gia thukuru uyu kiria kiri mwena ucio ngi wa barabara na magikira magikira barabara niguo makorirwo makiguthwo. Undu uyu ni ucungiriire aikari kumururuka na matukuya maingi na kuhinga barabara iyo ya Embu guthie Mwea kwa ihinda makimenereria ikuũ iria cikoretwo igicungiririo ni ngari ici cia mira. Ciana cikumaga irathi cia mwena uria igioka irathi cia mwena uyu okuria mamenyeretie na ngari cia rugamwo ni arimũ kuria marugamagia na ibao ciao kuringana na sheria na masharti, na ngari cia rugama cia mwena uyu cia rugama na cia mwena uyu cia rugama yoka ya overlap imurekete ciana gwe kionaga nicio ciana ici igoke bitukite nacio kangura mureciria guciara ciana ni undu wa raithi ugu mureciria riu twauga tukurakara na twarakarire tene kinya gwe kuoneke undu na tutirenda ngari icoke kubituka
iragira hapa ngari siambia kuthonda kwa sina iberereki. Tulikuwa tumeinua zile vitu za kustopisha gari ndio sisimame watoto waweze kuvuka. Tukiwa tumesimamisha, hata kulikuwa na jam, gari moja ika overtake, na ikiwa inaona zingine ziko kwa jam, ndio sasa ikapita na watoto. Gari sina ikoretwo igitengera muno bandu aba, na no tuboe thirikari yetu itikerere mbambu tondo bandu aba asine ciana cia kunwa wiki ino rita ria keri iyo ni bakunirwo kana kamwe no munde cia kunwa ciana igiri. Ripoti ya kieha muno makiria. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza niatungitio igutha thutha wa igoti nene gukindira itua ria bunge ya Senate ria kumuhagura. Igoti rikirekereria itua riri riugite bunge ya Senate ndiagararire watho o wothe gigatiba rigiteaniria mateta ma Kawira makuga itua ria Senate ritiagirire. Tariki 21 mweri wa kanana mwaka muhituku nirio bunge ya Senate yakindirire kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza omothe igoti nene rigikindira itua ria Senate. The respondent contends that Itua-ini riake mucirithania Bahati Mumuye augite bunge ya Senate yatuire itua riario kuringana na gatiba agiteaniria riboti cia Kawira ati itua ria Senate niriagumirwo na ngucanio. the Senate proceedings followed standard parliamentary procedure, incorporating an opening statement, presentation of evidence, an opportunity for senators to ask questions, and a closing statement. Riendekithia-ini ria kiria kuregana na itua ria Senate, Kawira augite bunge ya Senate ndiabatie guthie na mbere kumuhagura kuonania ahandite cira igoti-ini, no kuringana na igoti hatire wira muiganu wa kuonania ati Senate ni yathire mugaru na watho wa igoti. The court has assessed the totality of the impeachment process and found that the petitioner was given ample opportunity to present her case and respond to allegations leveled against her. Mwangaza ohono watetete mawoni ma muingi matie kuruhanirio mutaratara-ini uyu mateta maria igoti riteanirie rikiuga uyu ti undu ukonainie na itua ria Senate. None of these claims have been substantiated sufficiently to warrant a finding that her fair hearing rights were violated. Therefore, the Senate's impeachment process was procedurally sound and does not warrant judicial intervention on grounds of unfair hearing. Hamwe noguo igoti no riteanirie mateta make akiuga ndaheirwo ihinda riganu gwitetera bunge-ini ya Senate, no kuringana na riboti iria igoti riamukirire ni aheirwo ihinda riganu. Decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Riri riari riendekithia ria gatatu ria kuhagura Kawira gukinya bunge-ini ya Senate. Riu kamiti iria iratwarithia mihango ya gucagura muikariri giti na makamishna ero IBC ndereketie gucabithia maretwa ma andu aria makagerekwo kabiro ari kuihuria mathenya maria mari ho. Mihango iria ikambiriria tariki 24 mweri-ini uyu na irekeririe tariki 24 mweri twerekeire. Kamiti ino ni cagurite andu 11 hari gwetha muikariri giti wa kamiti ino. Amwe ao ari Abdul Kadir Lorot and Amadi Charles Ayako Nyachae na Edward Katama gatagati kage, na wandu ange igana rimwe ria 20 nio magathurimwo kwihuria ithenya ria makamishna kamiti-ini ino. Wainaina wa Kerie na riboti ino. Thabarĩ ya kũmbogwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkirie kwambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithia mĩhang'o ĩno gũcabithia marĩtwa ma andũ arĩa macagũrĩtwo gũthũrimwo nĩguo kũmba kamĩtĩ ĩno werũ. The panel proceeded to call for applications. Harĩ marĩtwa marĩa marekereirio, andũ 116 nĩo mendekithĩtio kũihũria mathenya kamĩtĩ-inĩ ĩno, 10 nao magĩthũrimwo kũiyũkia ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ. Uria wari mwandiki wa ruhonge rwa ucirithania na Tieno Amadi, Charles Nyachae, Abdul Kadir Lorot hamwe na Edward Katama magakorwo magithurimwo kuyukia giturwa kia muikari giti wa kamiti ino mihang'o iria igatabanio kuma tariki 24 mweri-ini uyu. Andu ange 112 megukorwo magithurimwo kuyuria ithenya ria maabitha kamiti ino iria itanyitwo gukorwo na maabitha 7. Aria megukorwo magicagurwo ta commissioner wa kamiti ino nio megucoka mathure murugamiri munene wa kamiti ino.
gukoretwo gutari na kamiti ya ithurano bururi-ini thutha wa kwirio kwa maabitha na kamiti ino aria mareganite na githurano kia mwaka wa 2022 hamwe na kuhuruka kuria wari muikari giti wa kamiti ino Mutigaire Wafula Chebukati. Wona mihango ino yarikirira maretwa maria magathurwo makaneanwo kuri mbunge ya bũrũri nĩguo mahitukio. Kigeranio kinene kuri kamiti njeru ya IEBC ni gutabania ithurano icigo-ini iria itakoretwo na urugamiriri. Handu-ini ya Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kiarie. Ni wega muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twitikirie tuhumuke oro hanini no twina riboti makiria wona twacokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. This new year, discover some